Atĩ mathĩna moka mbara cieha, nĩanyitaga na guoko gwake, akangua na guoko kĩndayaya, kahurũkia wendo-inĩ wake. Kĩangũnyitwo geni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njata kĩmiti wa gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, haha tũrĩ hetagwo Ruiru, na mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mwanya mũno tondũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi thĩinĩ wa taũni. Andũ aingĩ arĩa manakorwo marĩmĩte kũrĩ andũ marĩmaga kũndũ ngũrani ngũrani, no mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa taũni. Ĩ hihi we ũkoragwo na plot rĩ, ĩ hihi waneciria no ũrĩithie ngũkũ ciaku thĩinĩ wa plot yaku? Andũ aingĩ manakorwo marĩmĩte na ũgakorwo ũgĩciria atĩrĩrĩ, no mũhaka ũkorwo na mũgũnda mũnene, no mũhaka ũkorwo na kĩ. Aca, ona gũkũ taũni kũrĩ andũ marĩmaga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete kũndũ gũgwĩtwo Faida Poultry Farm. Wĩra wa gũkũ nĩ gũkũria njui ciĩhotanĩire, njui cikinyanĩirie ikĩro atĩ we rĩrĩa wathiĩ kũrĩithia ngũkũ yaku ya kũrekia matumbĩ ĩgakoragwo nĩ ĩkoretwo ĩreretwo kuma hĩndĩ ĩrĩa yarĩ njui na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ tũkiugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro, nĩkĩo Faida Poultry Farms manyitanĩte magetĩkĩra gũteithia we wĩ ta mũrĩmi gũtigĩrĩra nĩ wahota kũgĩa na njui ĩkinyanĩirie ikĩro. Reke tuone atĩrĩrĩ, ũrĩithia wa njui rĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre kuo tũmenye atĩrĩrĩ, thabarĩ ya ũkũria ũyũ wa njui ĩkoragwo ĩhana atĩa. Tuganĩre hamwe twaririe atĩ mathĩna moka ĩmbara cieha anyita ũka tũkathiĩ tũkarĩme. Jambo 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 jambo, amboria gĩkũmbũrĩ kĩu ũhana atĩa? Thayũ mũingĩ. Wĩ thayũ? Mũingĩ. Thengiũ mũno, reke twambe tũhinge haha. Niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ, we wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Peter Njũgũna. Peter Njũgũna wa gũkũ Faida. Gũkũ Faida Farm. Yes. Nĩ tũmburundaga njui gũkũ. Ĩĩ. Iro yothe. Asante sana. Tũkwambĩrĩria na gũkũ kana tũkwambia na gũkũ? Kwambia na gũkũ. Nĩguo. Tũgathiĩ kũrĩa. Asante, tongoria na nĩ ngume thutha. Haya. Haha twambe twĩke wĩtagwo bio. Yes, very good. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno. Very good. Coke tũingĩre kũu. Ũkamwĩroreri. Awesome. Na reke ngwĩre thutha wa kũingĩra gũkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa, mũciĩ ũyũ tũrĩ rĩ nakuo gwĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Peter Ndung'u. Nĩguo. Mũrĩmi wa tũcui twa layers. Ĩĩ. Na gũkũ mũciĩ gwĩtagwo Ruiru. Ĩĩ. Ĩĩ, Faida Farm. Faida Farm. Yes. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkwambĩrĩria na kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, Faida Farm rĩ, yoka yatuĩka Faida Farm atĩa, na nĩkĩ mwetua atĩa nginya gwakinyania, tondũ Ruiru kũĩkaine nĩ plot. Ĩĩ. Na inyuĩ muoka mwauga tũkwĩta Faida Farms. Yes. Faida Farms yambĩrĩria atĩa? Faida Farm yambĩrĩria after kuona andũ kwĩna shortage ya njui. Nĩguo. Na to nginya ũkorwo na mũgũnda ũcio mũnene nĩguo ũhote kũrĩma tũcui. Ĩĩ. Hau nĩho twambĩrĩirie ũhoro wa Faida Farm. Ĩĩ. Tũkĩambia kũmburundi tũcui. Yes. Tũkĩdisposaga. Good. Yes. Ah, nĩ mwoka nĩ mwakinya Ruiru. Ĩĩ. Ruiru mũgũnda ũkwambĩrĩria atĩa? Ndamenya atĩrĩrĩ, mũgũnda gũkũ kwanja nĩ maguta maguta, nĩ iria twĩtaga buroti maguta maguta. Hihi ta tũtarĩrie buroti ĩyo yanyu ĩigana atĩa na harĩa mũrĩithĩirie, mũrĩithĩirie handũ haigana atĩa nĩgetha mwĩroreri ahote gũtaũkwo tũkiuga ploti twauga atĩa? Ĩĩ. Ploti itũ ti nene mũno. Yes. Ni 50 by 100. Nĩguo. Ũrĩa ĩtagwo. Ĩĩ. Tũgaka nyũmba. Nĩguo nĩ maramĩona ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũgatigiaga space ya ya makinya. Tondũ nĩ ta makinya ikũmi Ĩĩ, ikũmi. ya makinya ikũmi ikũmi. Yes. Ma kũburithĩria tũcui. Nĩguo. Ĩĩ. Na ngwĩciria rĩanyu rĩa Faida Homes kuga kana Faida Poultry kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda kũrĩithia tũcui na tũkũrĩithia tũcui mũthemba ũyũ nĩgetha twendagĩrie andũ. Ta twĩre hihi ũrĩithia wanyu wa tũcui rĩ, mũrĩithagia tũcui mũthemba ũrĩkũ na mwacagũrire tũcui tũu nĩkĩ? Tũrĩithagia njui ya matumbĩ ĩtagwo Isa Brown. Na twacagũrire mũthemba ũcio wa ngũkũ. Ngũkũ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ, nĩ ngũkũ ĩkũheaga service for a long period tondũ ĩrekagia kuma mwaka na mĩeri ĩnana nginya mĩaka ĩrĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Nakĩo kĩhumo kĩa layers ĩno watũgwetera no twende kuona nĩ yumĩte kĩhumo-inĩ kana yumĩte kũ? Kwĩna ngũkũ mĩthemba mĩingĩ. Nĩguo. Na currently gũkoretwo kwĩna shortage. Yes. Ya ngũkũ ya kambuni iria ciũĩkaine mũno Isinya, Kenchic. Ĩĩ. Gũkoretwo kwĩna shortage mũno. Nĩguo. Rĩu ithuĩ tũkabumbũra njĩra ĩngĩ. Ngũkũ ĩno tũrutaga South Africa. Okay. Tũimportaga kuma South Africa. Nĩguo. Na nĩ ngũkũ njega mũno. Mũrĩmi arĩkia kuga nĩ agũra njui kuma gũkũ ona kana nĩ ambĩrĩria brooder yake, nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo kũ ensure atĩ biũ kamũira njigĩte njui ciakwa nĩ ndatigĩrĩra nĩ ndĩmahingĩtie? Ũndũ wa mbere, brooder ĩbatiĩ gũkorwo ĩ theru, Nĩguo. ĩna ventilation njiganu, na ũrugarĩ wa 30 to 32 degrees. Yes. Ĩĩ. Ũguo nĩguo brooder ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana. Nĩguo. Kuma gacui keke day 1 nginya 8 weeks. Bata wa gũkorwo wĩna ũrugarĩ ũcio wa gwetha nĩgetha ndũkae gũkorwo atĩ nĩ waingĩha mũno ona kana ningĩ nĩ wanyiha mũno, hihi ũkoragwo wĩkĩ? Ũrugarĩ ũngĩingĩha mũno, njui ĩyo nĩ suffocate-aga nĩ ũrugarĩ. Ũngĩnyiha mũno nĩ no ĩfree, no nĩ ĩkuaga nĩ ũndũ wa heho. Tondũ gacui ka mũthenya ũmwe nĩ gakoragwo nĩ kanini mũno, gakoragwo kanyamũ kanini mũno. Comparing ĩno nĩ ya wiki 3, koguo ka mũthenya ũmwe gakoragwo kanyamũ kanini mũno. Kendaga ũrugarĩ mũiganu, na ũrugarĩ ũcio mũndũ ũiguaga ũkĩingĩra rĩ, nĩ ũiguaga kĩhera kĩu kĩa ũrugarĩ. Yes. Nĩguo. Reke tũrũthĩrĩrie rĩu na tũhote gwaka brooder ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩakwo, ona ningĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ. Brooder ĩbatiĩ gwakwo o ũrĩa njui ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga rĩ, ĩbatiĩ kwamba gwakwo ĩ 10 meters by 10 meters. Harĩa gakona-inĩ kamwe. Ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga rĩ, ũgathiĩ waramĩtie kũringana na njui ciaku nĩ cigana. Nĩ goka nĩ ka mũthenya ũmwe. Irio ici gekũrĩa ciĩtagwo atĩa? Na ningĩ tũgũkinya ha tuge rĩu nĩ tũgũgacenjeria twanjie gũkahe irio mũthemba ũngĩ. Gacui ũrĩa karathiĩ gakũrĩte gathiaga gacenjetio irio. Kuma day 1 nginya 8 weeks, ũgakĩrĩa irio cia chick mash kana chick start. Kuma week 8 nginya 4 months. Gakoragwo gakĩrĩa growers. Rĩu tondũ njui ĩno itũ yambagia kũrekia na mĩeri 4. Yambagia kũrekia ĩ 4 months. Koguo rĩu irio nĩ tũrikomendaga mũndũ agũre irio kambuni ĩrĩa njega, na kambuni iria njega ciĩkuo, kambuni nene cina irio njega. Iria rĩu at least agũkorwo e sure. Yakorwo e sure, ndakahe nyingĩ irio njũru, gakorwo na standard growth, kage kũneneha. Nĩguo. Yes. Good. Hihi he mũtaratara mwega ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo njui ici ikĩheo njanjo? Tondũ nĩ njũĩ tũcui nĩ tũbataraga njanjo. Ithuĩ gũtirĩ vaccine tũtathecaga kuma day 1 nginya karĩki, nginya karĩ neneha biũ, gũtirĩ vaccine tũrũgagĩrĩria, na chart ĩyo twĩ nayo ya kĩrĩa gĩothe tũthecaga, ĩna record ĩkuo. Ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩ inyuĩ nĩ mũreragĩra andũ njui, na mũndũ no oke kũgĩra njui ĩ ya wiki ĩmwe, wiki 2, ĩthiĩte ũguo. Ta twĩre hihi mũbango ũcio ũkoragwo ũhana atĩa nĩgetha mũrĩmi ũcio oke agĩre njui kuma kũrĩ inyuĩ, athiĩ akarĩithie ĩtuĩke ngũkũ ya matumbĩ. Ithuĩ kũmbuku na ithuĩ tũcui, currently andũ nĩ moĩ kwĩna shortage ya njui on other companies, no rĩu ithuĩ tũrahota kũhe mũndũ njui from 1 week to 2 weeks. Ũkorwo wonete njui ciaku, rĩu woka wa book na ithuĩ obici, no gũkĩra tũgwĩkĩra record-inĩ na tũkũhe date ĩrĩa ũkoya tũcui twaku. Na tũgũthomithie at a free cost ũrĩa ũkũrera tũcui tũu kuma day 1 nginya garekie. Mũndũ angĩthiĩ auge atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũra tũcui, na tũcui tũu tũrĩa arathiĩ gũtwara rĩ, nĩ ũramenya space wise mũndũ ũcio ndekĩte wega. Kana hihi ona tokorwo athiĩ gũtwara, tondũ nĩ kũgĩaga na nĩ njũĩ kĩũria kĩu nĩ tũkwaria rĩ, harĩa athiĩ kũiga hatiagĩrĩire. Hihi ta twĩre ũkoragwo ũkĩmera atĩa? Kaira twenderie mũndũ njui, tũkoragwo na andũ, na andũ makoragwo me field, agũthiĩ kũrora structure ya mũndũ ũcio ĩhana atĩa, kũringana na capacity ya njui iria arenda kũiga. Angĩkorwo ndakĩte wega, tũmũigagĩra njui hanini, tũkamuonia ũrĩa gwaka kĩũmba gĩake, tũkamũnengera njui ciake. Yes. Nona hau twagwetera ũhoro wa ũrĩa kĩũmba gĩaku wakĩte na ũrĩa kũrĩa ũrathiĩ kũiga njui, nĩho ndĩrenda twambe tũikĩrie. No rĩu gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ rĩ, tũgũkorwo tũrĩ o haha tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoragwo makĩrutwo thĩinĩ wa, kana wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa kĩũmba kĩa njui nĩ wĩra mũingĩ mũno, nĩcio twĩtaga brooder. Na ngwĩciria gaka gakoragwo geka handũ hagĩrĩirwo gũkorwo hena ũtheru mũingĩ mũno na handũ hararorwo mũno, tondũ tũcui tũtũ nĩ twendaga gũikara tũkĩroragwo o hĩndĩ, o waikaranga ũgatũcũthĩrĩria, o waikaranga, tondũ tũtũ ũngĩtigana natuo ona gũthiĩ gũkora tuothe nĩ tũkomanĩire, kana hihi twanyitwo nĩ kĩũndũ, kana twamaka twathiĩ twakora tuothe nĩ tũkuire. Koguo nĩ wega gũikara tũkĩroragwo. Rekei twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria mau na mangĩ maingĩ.